Hota gukorwo muthi mukirano turagurie TV mutu witanire ndio ine kuria bagureti kwina mundu wajitie handu bagureti ya kieni ithe ndui Al Capone yake aramita El Capone ni akofia ero emwe ndina ero alafu Capone gake ri kena ndabirio Capone yes ona kenera igire handu yes kinyuo hario ikiro ici cia Al Capone asa no riu gikiro kiria bagureti sikinyete ri iguru ne arahukite kidogo akiringithania na ici ingi tondu ona nyui marakenio ni riri ati methe-ini ri ni marona nja no we nja nduramo hau no akenia nyui anyui makiuthamania marauga nona uyu ni maego araruta kiria mutura ndaramenya turamurora ndoe twi thiini ni turamuona gwikitwo ha mbere ni ici iria cia wanu ri uire ti njaure one njaure inyo ya hamiria ta kanua nako kana kanithia tari ite kurio maego mothe akitaitania iretu kuria sauri moyo ni murena goka muno na area to bagureti interior ya center ni ukuingaingira ni akeneti andu El Capone tondu ni amacenjeirie haria haikaragwo yes ordinary ko ite cithondeka cia bao nyumu arehete iria cia kausi ciena muto ithe ndu ici na ni cingihite nyuthi-ini pedicure ciikira ifungo guku ni twikite common na ifungo igucagio guo guku ni common no ruongo rwa bagureti ri ti undu common no it's a serious pioneering project is a new thing yes ndio andu marauga ke ndirakwira atiri El Capone ri ko mundu araikarira ke muto bono ndirakwira wetia ke na ndara gutukaria wakanuthu wa mwehu turaikarira bono hau na mundu ni aracunga gacunguka ngendo turamwirire ri ni acenjie tu anake atige gututukania muno anake methero bono yao na mwena wao na TV ciake ri ni iratukenia tondu ri behuguro nyamu ino behuguro inu wengi warora mbere inu wengi uhoro uria uma haha niguo ki noguo wi haha ithe nduona riu akabite miena yo mundu ndaranoga ngingo na ninge tutirarora na ritho rimwe mundu nigetha tuone ni karabice ni nene na ni akirite menyererie gutagia mubira wa nanja ndio ena dici ni turona mibira ya thungu hadu Manchester na ino eto Premier League tawa Premier League ndio turamionera handu hau ndo cyo tuchibiregete toma mubira agatutwara kwa nyamu ndirakura nyamu ngumene nyamu nene tondu ni ona tondu muga tuthoma mandiko kugurerio ni ndi ona ira ndamathia hau tenda mathia na tondu TV cia kou ni nene ni urona nginya gacero turari nake arenda aragwite nginya oi mami muruthi urugite tukona ngai ni maragio ni kirafu kiu muno tondu mari yari ni waigwa makiuga atiriri nyane tireci yatiriri kuringana uria tukinyuaga guku na ni ukioi uhuthu witu wa mondori mundu uyu anga ni mbia arathambia no acha ni maraga ni akireire muno araithambiria bagureti tondu na muthenya niguo haraihura muno ndi bagureti largely muthenya gwiki irira kwirugari muingi riu ri ni marakena muno oraigwa mona ni atiriri
Gaceru. Oi. Urorete ku. Ndamba kumira. Onani ndamba ukinya haria Eri Kaponi. Ndogiuke tugote heo ni ekirite birinji. Oteo. Kiasi ukina AC. Haiya. Ucio ni akiruritie. Tureo wariwa. Eri Kaponi. Ndira kurora ingira ku karenga ki. Ukarenga njoya. Ko gothi thina ne kuyendera. Kurahe hiyo. Na ne kurateithio na nyamu no tonyua ri ndira kuhithukira ihenya. Ni agethie barafu kidogo. Reke ngote heho. Ohiyo hira muno ai. Na tono ri na miruke mehuri. Ni mareta miruke mehu. Na magakira muno tondu ni marehokirwo remote. Ya control AC. Kiwaki. Na tione. Mondo rorore iria haria. Iyo muri Kenya mu. Ino ya white. Yeni. Aya. Aya ni ahingura mathagu. Atiri. No ni ahingura mahuri. Na tiemwe. Compartment. Ina yayo. Ucio ni akiruriti. Ndiwona macuthia. Mameru. Oi. Wanyu eho ni rakinya. Witono to kwambite kumeita kinogo. Ima yago kwa kinya hoini ukaigua. Rebecca. Yes. Mwendi auka. Ndiyo tuhoreria kasi atuwele munia. Ni ukuhoria heho. Ni ukunyihia heho. Mayo gakari. Noko gakari jasta wakare heke. Urugari. Undu ucio ramagagia muno. Aya ni utwekera nginya rugari. Ndirakwira kuria wana Kaponi ri. Wana Kaponi kuwa heha. Urugari. Kuwagi urugari. Heho. Kahehio. Kutura ikara wega. Kutura iguo riri. Ta chomba. Riu ithuĩ na Nairobi. Ona niĩ no ndĩrirĩrie Nairobi niĩ. Ngĩgĩra andũ. Heho tũkorete o haha. Niĩ ndĩrakwĩra ona mũthuri ũyũ tũtĩĩte. Etagwo atĩa PSO witũ. Wacira Totori. Wa thitima. Yes, Wacira Totori. Ona tondu atwĩtaga Nairobi rĩmwe tũthiaga o tondu tũmũtĩĩte. Tondu Wana Kaponi nĩ arahia Nairobi kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Ona tũingĩra gũkũ tũrakĩigua kwa Wacira Toto. Hini marakena. Kwanja rĩu wetia nyama rĩ. Nĩroka na kanyamũ karĩa sizzling. Sizzling. Yes. Ireoka kĩgamba cwa. One cwa. Maranyitana marĩa atano makiuga atĩrĩ. Nĩtwetia. Ĩtiere ya karũgĩo. Ĩrĩa yũkaga na mũgĩo. Na ndũkanathake nyamũ ĩno ĩkĩrutwo riko rĩ. Nĩ kũrigoithio ĩhĩagĩra ha. Kamũgĩo-inĩ. Nĩ ũndũ mũnene. Niĩ ndĩraigua na hoho gũkũ ndĩracama ũrĩa tũmiũĩ. Nĩ magĩikarĩte wega. Macoke magĩrie ndungata. Andũ aya maratwenderia ithuĩ ndĩrona ti a kũnganio. Ti a kũhatwo nĩ kũnganio. Gũkũ kĩndũ tũgũtiga gũkaga nakĩo nĩ kobo. Kobo tondu wa nĩ kwanja gũkũ kwĩna nyeki yakuo. Nĩ wĩkĩtwo artificial ta. Na nyeki yakuo. Carpet ĩrĩa hangiri. Ĩhana nyeki. Ũndũ ũyũ nĩ kwĩna nyeki yakuo. Na matirandĩka indo na coka iria marendia. Mũndũ ũyũ nĩ indo irathambio gũkũ. Gũkũ nginya thingo irakana ti gwa gwĩkĩrwo ngirobu. Atĩrĩrĩ. Niona Brenda yandrecirie nĩ kwa mũndũ mũciĩ. Nĩ ndĩracokire kũgega mũno. Rebecca Mudia ongerera kaheho kidogo. Mwena ũyũ wa ikai nĩ ũhiũhire. Tugathiĩ guota mbarabu. Na twaherwo mũno. Gekĩrĩrwo rugarĩ. Kũrĩa Wana Kaponi ya Mbaguleti. Maũndũ ma Nairobi nĩ mokire kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Ndio. Na acio menja nĩ tũramona. Matiũĩ nĩ mamekũ. Me thĩinĩ. Ona akaitũ maragera oha. Tũkĩmona.
monaga iko bien a 58